Haria hothe ungikorwo uri guku bururi-ini na nginyagia nja wa bururi amukira ngeithi citu ni twakunyita ugeni thiini wa gikunjo gitu kia mohoro ari tariki 13 mweri ni wa kana mwaka naguo wa 2019 tukeoka ati ni watithia thayu nima ino ni Jumamothi iria twerekeire muthi wa gukira kanitha ka Makindu gwoka no wakorwo ugitithia na njira iria igweta ikorwo kiuma na thina oro wothe wiraga macio omatigana thutha ukamurika muthenya wa rucio kahoya nyene akorwo gutunganiria muthenya ucio metha-ini itu ya mohoro ya Gikuyu TV hoinyo wa umuthi ni Getauka mau wanyaruthie na ni Geto wa Njiro wa Mora hamwe na maratũkaharirie hwainĩ wa umuthi ni ati njĩra njerũ cia wandĩkithia wa Kenya kũgerera motungata kana mũtaratara mwerũ wa NIMS nĩ ithuthuritwo gũkũ kaunti ya Nairobi. Ta kĩmwe na kaunti ya Nakuru gũkorwo gĩkĩrugũria mũbango mwerũ wa gwakia thitima. Tũgĩthiĩ nja bũrũri wa Kenya nĩ atĩ bũrũri wa Sudan ningĩ nĩ wĩgwatĩire mũtongoria ũngĩ mwerũ mathaa 24 thutha wa ũrĩa ũrakoretwo etirĩtwo gũkorwo akĩregwo nĩ mũingĩ. Na makĩria ma atumia milioni 6 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo marĩ na mũrimũ wa fistula. Mũtaũri na njĩra ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ etagwo Laban Kamunya itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro tũkĩambĩrĩria na ikereka rĩa mbere. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ nĩ meyandĩkithie thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩrĩu wa NIMS gũkũ kaunti ya Nairobi. Thirikari nĩ ithundũrĩte njĩra njerũ na iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩhe andũ aingĩ mweke ũyũ wa wĩyandĩkithia. Kũringana na Deputy County Commissioner wa mawĩra nĩwe Mũngania nĩ atĩ motungata maya rĩu nĩ mareheanagĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ, makanitha-inĩ, ũndũ ũmwe na igomano ingĩ ta mathukuru. Mũtaratara ũyũ wa ũheani wa huduma namba wambĩrĩirio tarĩki 15 mweri mũhĩtũku wa gatatũ, kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩnyitithania motungata maya kũgerera mũtaratara ũmwe wayo. Na riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kwarahũra waki wa ndemu cia maĩ matũũra-inĩ mbere ya mbura nene ya kĩmera kia njahi iringite. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩte nĩ Minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩonjori thutha wake gũkorwo akĩrugũria waki wa ndemu ya kwa Museveni ũndũ ũmwe na gwa Kũng'ũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa orĩtie thirikari cia kĩmatũũra ikorwo ikĩnyitanĩra harĩ ũgathĩki wa bodi cia ũramati wa maĩ thĩinĩ wa matũũra mao arĩ ta njĩra ya kũhotithia mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Wanja wa Mũru nora ũtũthathaũrĩra ici makĩria. Ndeto njega nĩ ikinyĩire aikari a Nyandarua thutha wa Minister wa ũrĩmi nĩwe Mwangi Kĩonjori kũrugũria waki wa ndemu igĩrĩ mwena ũcio. Mwangi nĩ augĩte atĩ nĩ ekũnyitanĩra na thirikari cia matũũra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari aya nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ maya na mateithĩka hĩndĩ ya ũrĩmi mbere ya mbura ĩrĩa ĩ mbere itũ. Twamwakĩra mũkũma mũhande mbembe cianyu na waru cianyu hakinye hĩndĩ ya kũgetha. Mwarĩkia kũgetha rĩ maĩ marĩ haha. Rĩu mũhande kĩrĩa mũkwenda. Mwenda kũhanda mboga, mwenda kũhanda nyanya, mwenda kũhanda gĩtũngũrũ, mũhande kahora, mwendie rĩrĩa mbei ĩrĩ njega. Oho nĩ ũrĩtie thirikari cia matũũra cikorwo cigĩthondeka ikundi iria cigũteithĩrĩria rĩrĩa megũkorwo makĩheana maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maĩ maya matinahũthĩka na wĩitangĩki. Maĩ maya nĩ tũgwĩkĩra Water User Association. Na Water User Association ithuĩ twarĩkia gũtigĩria kĩmenyia. Wĩra wa Fei nĩ kũhoya Nairobi, wĩra wa Mheshimiwa nĩ kũhoya Nairobi nĩ marĩkĩtie. Na ithuĩ rĩu damu nĩ twarehe gũkũ thirikari ya kĩmemia nĩ yetĩkĩrĩte. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ ũrĩtie gavana akorwo akĩmenya atĩ hena wĩra ũngĩ mbere yake wa gũkorwo agĩtambia maĩ kũrĩ arĩmi a matũũra maya. Kama mama kaunti mimi niliomba damu, lakini naomba gavana wetu hiyo kazi ingine ambayo imebaki ya kuwekea hawa farmers maji, tafadhali chukua hiyo kazi na uwafanyie hiyo, wapatie maji ndio waweze kulima vilivyo. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia nĩ acokeirie Mwangi ngatho nĩ gũkorwo anyitanĩire na aikari a Nyandarua na kũrugũria ndemu cia kwa Museveni na gwa Kũng'ũ mwena wa Oljororok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndarugu kũrĩa cigũkorwo cigĩteithia mwena-inĩ wa ũrĩmi. Mũreirwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega
ati etogo kutia degutio indwe mwetu wanaishi kineguka waziri wetu kura ex Jacob Dam waziri Kionjuri hiyo damu karibu yanguke wakati mwingine karibu ipasue fence ilikuwa mpaka tutume engineers huko akafunga kidogo na ilikuwa imekuwa tender 200 million tena ikapotea. Tafadhali kama ongeza kusukuma kidogo hiyo damu iweze kutengenezwa ni hapa constituency hii itakuwa ni kitu cha maana sana. Ngiribotera Gikuyu TV Jitawaja wa Muru. Ni riboti njega ya uramati wa mai na gutigirira ati ni kwagĩa na mai na rĩrĩa gwako kũrĩ na kĩng'ũki kĩng'aru. Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ bara ya kwĩtana na ndamathi ya ungumania iratwarithio na mbere nĩ honge cia gĩthirikari na njĩra igũrũ makĩria. Riu abunge a kĩama kĩa ODM nimehotete gũkorwo makinyitirira makinya maya na njĩra ciothe iria cingĩhotekeka nginyagia thĩinĩ wa cikaro cia bunge. Matongoretio nĩ mũmbunge wa bunge ya Afrika irathĩro Oburu Odinga na senator wa Siaya James Orengo. Atongoria aya nĩ morĩtie kũgĩa na ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria gũkorwo ũkĩhiũhio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe ũrĩa ũnogetio nĩ mĩario ya atongoria makĩheana mĩkana nĩ akorwo agĩteithĩka na ihenya uria kwahoteka. But what every Kenyan expected was more action, and the action Kenyans still expect even now are the heads to roll. We want to see some heads rolling. When the heads roll, then we shall know that the anti-corruption war is on its path. Mũmbunge wa Westland Timothy Wanyonyi arĩ ũnyitanĩri na MCAs a gĩcigo gĩkĩ nĩ matonganĩtie mĩrũrũngano ya mũingĩ ya kũmenereria na gũtetia ũhahami wa gĩcigo kĩa mũgũnda wa thukuru wa High Ridge na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩtanga kĩmwe. Akĩaria na andĩki a mohoro mũmbunge nĩ ũrĩtie mũndũ ũrĩa ũraka mwaka ũyũ thĩinĩ wa thukuru ĩyo atiganĩrie mũbango ũyũ na njĩra na ihenya kuona atĩ ũtatongoria gĩcigo gĩkĩ hamwe na ũnyitĩrĩri na mũingĩ matigũkorwo magĩikara thĩ na kwĩrorera ũhahami wa mũgũnda ũngĩ wa mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ torĩa ũkoretwo arĩ mũtugo mĩaka ya na hau kabere. Yule mwenye anachenga tumempatia ilani ya kwamba tutaenda kumfurusha na tutafurusha mpaka tupate haki yetu. Tumepatia pia National Land Commission to come out clear and clean, watuambie who is the owner and who has been given the mandate to build on that land. Kumana na ripoti hiyo ya mukana kuma kule gĩcigo kĩa bunge kĩa Westland ahami a mĩgũnda nĩ maheo mukana nĩguo makorwo magĩtiga gũkorwo makĩkĩoera indo cia mũingĩ tukihoka atĩ mũrũrũngano ũcio nĩ gũkorwo na umithio nĩma na tuko tukiakanyaka tukorwo tukĩkiria o ndagĩka nini ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ ũguo tuko tũgĩthiĩ matuka-inĩ ma wendia no ndũgathiĩ haraya tondũ no ĩrĩ twaringithia mohoro ikĩreka rĩa mbere ikĩreka rĩa kerĩ nĩ rĩũkĩte na njĩra ĩna ũkindĩrĩku makĩria ndũgathiĩ na haraya ceceni ya Gikuyu TV ndwacokere thĩinĩ wa ihinda rĩtarĩ nĩguo na hamwe na marĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũthĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩmwana kĩmwe kaunti-inĩ ya Naikuru gũkorwo gĩthundũrĩte njĩra njerũ ya gwakia thitima ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ atumia makĩria ma milioni 6 gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo marĩ na mũrimũ wa fistula. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra gĩbũgũ 729 8 gĩbũgũ 311 nĩma ũgĩingĩra kũrĩa kwa Facebook mauga nĩ Gikuyu Television ũgĩthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter nĩ TV kana nĩ TV_Gikuyu ndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũgũcokereria.